Wa thayũ barabara-inĩ itiganĩte na oho kũgerera ũnyitanĩri wao na wa andĩki a mohoro a kaunti ĩrĩa marigaini ya Tharaka Nithi nĩ marugũrĩtie mũbango wa gwĩkũria wa ihinda rĩa mĩaka 5 ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria amemba kuona ngombo o hamwe na kĩgĩna kĩa ũrigiti. Wanahabari wafanye kazi kwa utaalamu, wafanye kazi kwa ustaarabu, na wale ambao ni watu ambao hutoa habari waheshimu wanahabari, wawape nafasi yao wafanye kazi. Na kuo kaunti-inĩ ya Kakamega andĩki a mohoro marũrũnganĩte marorete wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ĩyo kũrĩa mahũrĩte kambĩ kĩhingo-inĩ kĩa wabici ici kwa ihinda makiuga marenda thirikari ya kaunti ĩyo ĩgathĩke njĩra cia kũmagitĩra kuona aingĩ ao makoretwo makĩgerera kahinda karitũ rĩrĩa maramatha mohoro, makĩongerera atĩ amwe ao ona nĩ makoretwo makĩhũrwo na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini. Tunaomba wenye company na Media Council of Kenya na serikali ya Kenya wakuje na mpango ambao wanaweza kusaidia hawa vijana ambao pia wanasumbukana na minajili ya kuleta habari ambazo pia zinafanya wengi wao wanakuwa na matatizo ya kusakwa, ya kuwindwa kama wanyama. Kaunti-inĩ ya Kisii ũhoro ti ngũrani tondũ ona kwandĩkia mohoro a ceceni itiganĩte magomanĩte hamwe na gũtabania mũrũrũngano wa thayũ. Ndũmĩrĩri yao nene ĩrĩ ya kũria andĩki a mohoro makorwo na ũbacĩrĩri rĩrĩa maramatha na kũmemerekia mohoro nĩguo gwĩthema na gũtambĩria mũingĩ ũhoro wa maheni na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mĩrũgamo ngũrani ya ũteti. I would like to advise journalists to be very careful that whenever you receive any information through social media, you need to verify it through the given tools that we have also been trained on. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno andĩki aya nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ andĩki angĩ a mohoro makĩmoria marute wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki na metheme na kwamũkĩra mbeca iria ingĩcenjia ũma wa mohoro na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mbũtũ ya arigitani kuma thibitarĩ ũmwe mwena wa Thika yumanirie na gũkinyĩra makũmi ma arwaru arĩa mahatĩire mĩciĩ itũũra-inĩ rĩa Ndalani kaunti-inĩ ya Machakos nĩ kũremwo nĩ gũkinyĩra ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Aingĩ maremagwo gũthiĩ thibitarĩ nĩ tondũ cirĩ kũraya na nyingĩ ona citirĩ na ndawa. Julius Karuithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Kĩgirĩko kĩa wagi wa ũrigitani no kĩa itũũra-inĩ rĩa Ndalani ya ta kaunti-inĩ ya Machakos kĩgucĩrĩria arigitani a mĩrimũ ĩtiganĩte gwĩkinyia gũkũ kũrĩa arwaru aingĩ matũire itanda-inĩ ciao cia mĩciĩ metereire wa kũmakua tha. Gũkũ gũtirĩ thibitarĩ, thibitarĩ no gĩciĩki, gũtirĩ thibitarĩ ya thirikari, no tũthire gĩciĩki. Rĩu mũndũ ta niĩ nĩngũkinya gĩciĩki. Nimefurahi leo kwa sababu kuna mtu tangu azaliwa hajawahi ona mzungu. Huku watu walishangaa, walishangaa na wakasema leo ni maajabu ya Mungu. Kuna watu wengi sana wametesekea huku mashambani, kuna watu wengi sana hawatoki manyumbani, kuna watu wengi sana hawajiwezi, hawana ile, yani hawana ile uwezo. Kũringana na aikari itũra rĩrĩ rĩtũire nduma-inĩ ya ũthii wa na mbere kuona na thibitarĩ iria aikari mehokaga irĩ matĩna maraya na kũingĩ cigũmagĩrwo nĩ wagi wa ndawa. Tumeona wengi wamelemewa na wengi tumeona ni njaa. Hii area mvua hainyesi sawasawa, watu hawakufuna kitu last season, wako na njaa, na tunaomba serikali ikumbuke hii watu na iwaletee chakula. Wengine wakikonjeka hawana means ya kupelekwa hospitali, wengine wanapelekwa na mamiti kwa sababu ya kukosa barabara mzuri. Thutha wa arigitani kuma thibitarĩ wa Thika Nursing Home gũcerera itũra rĩrĩ arwaru mamũrũrũkire gũkinyĩra ũteithio ũyũ na arĩa matauma na ũhoti wa gũthiĩ na magũrũ nduthi na mĩgongo yahũthĩka kũmakinyia harĩ ũrigitani ũrĩ. We'll be coming for the visits also for follow up so that we can take care of them on regular basis. Tũngĩhoya thirikari matwakĩre thibitarĩ hakuhĩ ũrĩa tũngĩhota, andũ arĩa matangĩhota gũthiĩ mangĩhota gwĩtwara. Arwaru matanyihĩire 200 kuma itũũra-inĩ rĩrĩ nĩmamũkĩrĩte ũrigitani wa tũhũ. Arigitani makiuga mĩrimũ ta ya diabetes, gũteng'era thakame, mĩrimũ ya kũimba magũrũ, mĩrimũ ya ngoro na ĩrĩa yumanaga na maĩ me gĩko nĩ ĩmwe ya ĩrĩa ĩhanyũkĩtie andũ akũrũ mwena ũyũ. We have discovered here there are non-communicable diseases because of age. that is high blood pressure, high blood sugar and arthritis, and others have got some deficiencies, and so they would require regular follow-up and supplementary treatment. Hata mama yangu ako hapa kwa ngari, alionekana leo na hajawahi tembea tangu agonjeke, alikuwa anakaa kwa nyumba, hakuna ndawa huko. Ukienda hospitali unaambiwa uende, hata kupimwa kila kitu ni kununua. Aikari moete kanya gaka gukaira atongoria mamaririkane na guteithĩrĩria akũrũ gũkinyĩra mbeca cia akũrũ iria merĩirwo nĩguo kũmahũra njeki rĩrĩa gwathuka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Munene. Uthiite na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ kũraya, tũgĩcokereria tũgũka na mangĩ. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotaneire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills. Tũbundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, o hamwe na Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika na Naikuru. Kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ wĩriragĩria kwĩgwatĩra mũgũnda mwena ũyũ wa Nakuru, ndũkorie rĩngĩ nĩ amu Lesedi Developers Limited tũkũreheire offer njega bacĩrĩre makĩria ya mũgũnda 50 by 100 arĩguo wĩ ndagĩka 30 tu kuma harĩa Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mũgũnda ũyũ twakũrĩa na bei bacĩrĩre makĩria ya ciringi 299,000 kumagia 350,000. Kwĩgwatĩra mweke ũyũ nĩ raithi mũno nĩ amu ndũ ũrabatara na gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Nakuru ũtũme kũrĩ 23934 o rĩngĩ nĩ SMS ya kiugo Nakuru kũrĩ 23934 na ithuĩ tũgũtware harĩa mũgũnda. Ririkana tũthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday na service citũ ciothe cikoragwo cikĩrĩ free. Lesedi Developers Limited, securing your future. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mangĩ nĩ atĩ riboti cia makĩria ma andũ 7,000 kwĩyandĩkithia ta ahũranĩri a iturwa kĩũmbe itirainainia arĩa marũgamĩte na ciama, tondũ kũringana nao ciama nĩcio ndaraca ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku makĩria nĩ mũingĩ hĩndĩ ya ithurano. No athathaũri a maũndũ ma ũteti maugĩte gĩkĩ ti kĩonereria kĩega kũrĩ ciama, na ũingĩ ũyũ ũrataũrwo ta kwaga gwa ũkinyanĩru na ũigĩrĩrĩki ciama-inĩ ta ũrĩa Gathoni wa Njehia aratarĩria. Wĩyathi wa ciama cia ũteti ũgĩthiaga na mbere na kũrĩmĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa Kenya gĩtarĩ kĩraiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ĩratabanio ciama-inĩ imwe, na nĩkĩo makĩria ma 7,000 ao rita rĩrĩ meyandĩkithĩtie gwetha tigiti kĩũmbe wa gũkahũranĩra iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ twerekeire. Nĩ kuga ciama cia ũteti bũrũri-inĩ itirĩ iragacĩra ũrĩa ciagĩrĩire na itirahe mwĩhoko andũ arĩa mararũgama ona aikia a kura. Rĩrĩa wĩgũthiĩ mbunge wĩ mũndũ kĩũmbe, ndũrĩthiaga wĩna control ya mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, either wĩ mwena wa kĩama kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ, we ũrĩikaraga mwena wa Wanjikũ na ũkarora mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ĩngĩrehe ũkũria kwĩ Wanjikũ. Kwaga kũiganĩra na ũrĩa ciama iratwarithia na mbere mĩbango yacio kũringana na athathaũri a maũndũ ma ũteti kũronania ciama itarĩ irakinyanĩria ikĩro cia kwĩhokwo nĩ Akenya, na nĩkĩo namba ya arĩa maretha tigiti kĩũmbe ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Rĩrĩa twathire ithurano-inĩ icio cia nomination, nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo malpractices, kana gũtiagĩire na nĩ kwagĩire na maũndũ andũ magoka na bribing na maũndũ marĩa mangĩ. Na nomination ici cirahĩtũkirio onokorwo ndĩ na kĩthi nominations ironanirie ciama nĩ nyũmba cia andũ, gũkorwo ndũna mbia cia kuongerera kĩama kana facilities kana resources cia ku finance kiama matigo consideraga. Nĩ tũkwenda ciama igacĩre na njĩra njega, ihũthĩre mĩtugo mĩega ya nomination ũndũ ĩkũgain kana makũgĩa na wĩhokeku wa aikia kura na mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ. Hamwe nginya na arĩa mathiĩte independent, gĩthurano kĩrĩa tũrekire kĩrarĩ gĩthurano free fair, na o matokeo macio maraumĩrĩte no mũtũngĩ expect no makaumĩra na ihinda rĩu rĩngĩ. Ũtungata nĩ ũkoragwo wĩ mĩena mĩingĩ, no ũkorwo ũgĩtungata ũthurĩtwo wĩ MCA, no ũkorwo ũgĩtungata ũthurĩtwo wĩ MP, no ũkorwo ũgĩtungata ũthurĩtwo wĩ governor, no ningĩ no ũkorwo kura itinaigana no no ũtungatĩre andũ a Kenya handũ-inĩ hangĩ. Na nigetha to support kĩama, nigetha wahotwo rĩ, nomination ici rĩ, you live to fight another day. Usupport mũndũ ũrĩa waheo certificate nigetha kĩama kĩanyu gĩkorwo gĩ strong, tondũ we nĩ wĩtĩkanĩtie na kĩama kĩu. No amwe a arĩa maretha tigiti ũyũ mahota gũkaga gũkinya mũthia wa kĩhĩtahĩtano, tondũ no matigĩtie kũhĩtũka gĩcungi-inĩ gĩa komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩrĩa ĩgathũrima ũkinyanĩru wao kũringana na watho. Rĩrĩ no itanya menarĩo, IBC nĩyo ĩgatwĩra nĩ andũ aigana makũrũgama. Kuma harĩ andũ acio 4,600 arĩa makirirwo nĩ IBC marĩ kĩndũ 4,002. Ũguo nĩ kuga kũrĩ andũ ta 400 ma kĩndũ matahotire gũthiĩ kinya baroti-inĩ. Ũguo nĩ gũkũringana na ũrĩa mũndũ agũkĩrutanĩria. Arĩa marĩ ciama-inĩ marerutanĩria gũtigĩrĩra arĩa marĩ na tigiti kĩũmbe matikũmatha kũrĩa ciama ici ciĩtĩagĩra gũkorwo na uge mũnene, tondũ arĩa marũgamĩte ta andũ kĩũmbe nĩ megũthũkia thuti icigo-inĩ ta icio. Kĩama nĩ kĩrĩ hinya na ũrũgamĩte na kĩama ti ta ũrũgamĩte wĩ mũndũ kĩene. Andũ aitũ moĩ gũthura mũndũ wĩ kĩama-inĩ. Ona ũhoro-inĩ wa ciama kaingĩ kũrĩa gũthiaga o mũndũ nĩ agĩaga ciake kura, no kaingĩ ũngĩrora ũkĩringithania na gĩthurano gĩkĩ twĩrĩga gũkorwo twĩ nakĩo, mũndũ ũrĩa wĩna tigiti kaingĩ nĩ akoragwo ena advantage nene, tondũ kũrĩ mũndũ umĩraga gũthura president na hau akamũthurĩra andũ arĩa angĩ othe arĩa maragĩthurwo kĩama-inĩ gĩake. Ona gũtuĩka nĩ aingĩ mena matanya ma kũgĩa na iturwa cia ũtongoria, ti aingĩ magatorania kũringana na mĩtugo ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ta gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku no magavana 2 na mbunge 13 mahotanire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũthikabu mũnene Anthony Muheria augĩte atĩ mĩario ĩrĩa ateti mambĩrĩirie gũikanĩria thikũ cinyihĩire 100 mbere ya gĩthurano kĩnene nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri. Muheria augĩte atĩ harĩ bata a Kenya a ikĩro ciothe macunge mĩario ũrugarĩ-inĩ ũyũ wa ũteti na kũmenya atĩ kũrĩ na mũtũrĩre thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Martin Munene nĩ aratarĩria. Akĩaria na Inooro TV wabici-inĩ yake, mũthikabu mũnene wa kanitha Gatoreki Diocese nene ya Nyĩrĩ Anthony Muheria augĩte atĩ kwĩna thĩna na mĩario ĩrĩa ĩraumana na atongoria nĩ ya kũmakania. Nĩguo twambĩrĩrie gũthondeka tarĩ kwamba na njĩra njerũ njĩra citũ cia ũtongoria, ũtongoria wĩna wĩhokeku, ũtongoria ũrĩa wĩna gĩtĩo, kũheana gĩtĩo, kwaranĩria ona tũngĩhĩtania, reke tũhĩtanie tũrĩ o arata. Muheria orĩtie atongoria othe makorwo magĩcunga mĩario nĩguo ndĩgakorwo ĩgĩtambia rũmena na ũthũ kũrĩ a Kenya. Oria atongoria othe tũgarũrĩre mũthiĩre wa ũtongoria, tũgarũrĩre ona mũthiĩre wa gũthiĩ gũcaria kura na ũteti na mĩcemanio-inĩ ya ũteti, na ĩkũgarũrĩrwo ona ithuĩ a Kenya tũngĩtĩkĩra ona ithuĩ kũgarũrĩra kĩrĩa tũreterera, kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire atĩ ateti aitũ nĩ magũtũhe kana magũtwĩra. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtũmwo nĩ akenya kũndũ gũtiganĩte, makuĩte ibandĩko ciandĩkĩtwo ndũmĩrĩri itiganĩte cia kũgathĩrĩria thayũ. Andũ aya ethĩ meyumĩrĩtie na namba nene barabara-inĩ ya kuma Isinya gũthiĩ Kajiado, kũrĩa marũrũnganĩte makĩria ma kilomita 10 magĩtaragĩria bata wa kũgacĩria thayũ mahinda-inĩ maya ma kambĩini. Election itaisha na bado sisi tutakuwa vijana na bado tutakuwa na undugu na tutakuwa na madada. So we don't need violence before, during and after elections. Ukitaka kuhusika kwa election, make sure haujahusika kwa vurugu yoyote. Kura yako ndio sauti yako. Kwa hivyo ukitaka sauti yako isikike, weka kura yako mahali unataka, lakini usiweke nguvu yako kwa vurugu. Kũringana na memba a gĩkundi gĩkĩ, matuĩte itua rĩa gũtabania mũrũrũngano ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ kumana na wongerereku wa riboti cia andũ ethĩ kũhũthĩrwo nĩ ateti nĩguo gũcongera ngũĩ na gũthararia mĩcemanio ya ateti angĩ. Tunajua kwamba vijana huwa wanatumika sana sana wakati wa siasa kufanya firugu, kufanya kukosesha amani na kufanya mambo mengi. Lakini kama Kajiado Youth Parliament, hasa kutoka Kajiado County, tunataka kueneza hii ripoti kwa kaunti zingine, kaunti za Mombasa, Murang'a, kaunti zingine Kenya mzima, kwamba umuhimu wa wakati kama huu ambaye ni wa siasa lazima kuwe na amani. So tunaambia kuwa kuna nafasi kadha katika serikali ambazo wanaweza wakachukulia advantage ili waweze kuapply for hizi youth fund, waweze kujihusisha kwa activities zingine kama biashara ndogo ndogo ili wawe wale vijana barubaru ambao watafanya nchi yetu ende mbele. Abithaa a rũhonge rwa NACADA makĩnyitanĩra na andũ aya ethĩ maugĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na ikundi ta ici cia andũ ethĩ a kaunti itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno ya kũgacĩrithia thayũ nĩ yatambio bũrũri-inĩ wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Prithvi, Prithvi wagwo atia? We nĩ watihia mwana wa maitũ. Niĩ nĩ ngoragwo njũĩ ciana ciakwa wega. Ndagũthaitha, ndagĩtarĩ we ndũgetĩkĩre mamenye ũhoro ũyũ. Mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Prita, nĩ ũthũkĩtie gĩkeno gĩa bamĩrĩ yakwa yothe. Ndikanareka wĩikare na thayũ. No nginya ndĩrĩhanĩrie. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299,000 tu, na kwĩna malipo ya polepole kwa buku gĩte hũra 0729 121212. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee, tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki taũni Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Where is she? Where is she? Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Wĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Gũkũ nĩ Juja Farm Athi kana Ruiru East, kũrĩa Brico Homes Limited tũkũreheire project njerũ mũno ĩtagwo Blue Sky Phase 12, broti cirĩ na ready title deeds. Thogora nĩ 485,000 na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6, na warĩha 50% no wanjie gwaka, tondũ maĩ na thitima, mathukuru, thibitarĩ irĩ o mũgũnda-inĩ, onacio barabara no rami irathiĩ na mbere gwĩkĩrwo. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama charaha premium. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Tukirora ciĩgiĩ mathako, timu 14 nĩcio igakorwo ikinyita itemi ngucanio-inĩ cia mũbira wa gonya cia Embu Sevens weekend yũkĩte. Ngucanio ici cia itĩna rĩa gatano igatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Njũkĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu na itanyĩtwo kũrehe hamwe athaki a ikĩro itiganĩte o ũndũ ũmwe na eroreri kuma mĩena itiganĩte ya bũrũri. Peter Mungai nĩaratarĩria. Metharĩria ma ngucanio cia mũbira wa gonya cia Embu Sevens no mathiĩte na mbere thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Njũkĩrĩ. Imwe cia timu iria iratanywo gũkanyita itemi thĩinĩ wa ngucanio icio nĩ vamwe na avotani a itĩna rĩa kana rĩrĩa rĩatabanirwo mwaka warĩ wa 2019 nĩo Menengai Oilers, arĩa marĩ a kaĩrĩ Nakuru Top Fry, Mwamba RFC, Embu RFC, Meru RFC gatagatĩ ga timu ciĩngĩ. Ningevaa majezi sawa. Ngucanio ici iria iratanywo gwĩkĩka wikendi yũkĩte igakorwo ikĩvũthĩrwa nĩ timu ici mevarĩria ma kĩmera kĩerũ kĩa rigi ya mũvira wa gonya wa athaki mũgwanja wa mwena kĩrĩa gĩkambĩrĩra tarĩki 21 mweri ũyũ. The main seventh season is starting in 21st. So always Embu Sevens we have marked it in the calendar as a pre-season for the main seventh season. So all the big teams come and test their teams, kujua kama team zao ziko sawa. So hiyo ndio kwa maana tunafanya Embu Sevens. Looking at Central yote, hii ndio tournament pekee ina take place ya Sevens. Previously tulikuwa pia na Meru Sevens lakini ni kama iliisha. So hii Embu Sevens it's a good tournament ambayo ina prepare team zetu za Central zinaweza kucheza sevens pia. Na gũkũ macindano ma thukuru cia sekondari magĩtanyagwo kwambĩrĩria tamu ĩno, ngucanio ici cia Embu Sevens nĩ igakorwo ikĩva arutwo kanya ga kwĩvarĩrĩria. Tũra hope nginya arĩa mai cukuru thaa ĩno nĩ magũhota gũteithio nĩ tournament ĩno mũno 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 mũno. Naenda kuga tondũ nginya circular ĩno yũkĩte ĩno ĩrenda kuma ya sports, athletics nĩyo ĩranjia na ball games gũratuĩka nĩ term 2. Koguo turona ino tournament nĩ kũbota kũĩta platform ya build up ya high school in this. Mũico ngucanio ta ici gũtabanwo kwarĩ mwaka wa 2019 thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Tulikuwa tumekuwa na a long break because of COVID for 2 years, but now we are back. Now we are welcoming everyone, all our fans, all the teams that are ready to come, all the teams that have confirmed. We know that next weekend it is going to have a good impact on everyone here. Season ya 15 no irathirire tutirabota gwika wega muno, lakini tondu wa preparation na the COVID break ira ivo, koguo ndia turacokire kuthaka tutirabota ku blend in wega muno, lakini moving forward ni turona ati ni tukwenderea kuthaka ino game wega na tu prepare wega, na ino Embu Sevens ni gukorwo platform ya kaundu kau. Fandori Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, Mbetagwa Peter Mungai.